Kiuga Luka. Luka 4. Luka 4. Mũraini wa 18. Luka 4 mũraini wa 18 niho haude. Riu nikio nie gitumaga riri wone nditindanagira ngikungwira mwaka mukirugia ri ngoro ngira ngai atiriri I am here tondu o mwaka ngai ni ahumbaga nogemu wagu na ngai ni ari miaka yaguo yake taru tu mwaka-ini uyu wa Kristo tuthi mwaka wa trumpet wa iruga ria gaturume Luka 4 muhari wa 18 kauga atiri roho wa mwathani ari iguru riakwa no wauga uguo Jeremia ni ngwenda unyite Biblia roho wa mwathani watamuthikiriria kiria gitumire a confirm roho mutheru iguru riake ri tondu nginya thamaki aria maturaga ri gutiri mundu waikaraga roho mutheru waikaraga iguru riake ari wa mbere Jesu na nginyagia Johana rito urio kona roho oka iguru riake na ndacoke nikio ara confirm ni ucio roho ri iguru riakwa niki ni undu ni ajitiriirie maguta hunjagirie aria athini uhoro uria mwega ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo ona ati aria atumumu ni megucoka kuona na njohorithie aria mahinyiriirio ninge hunjagirie uhoro wa mwaka wa mwathani ninge hunjanagirie uhoro wa miaka wa mwaka wa mwathani niguo hunjagia nie uria witikiritwo uria witikirikite mwaka uria ngai etikirire ati Jeremia no akwitikire we mundu riri riu ucio niguo mwaka uria tuhunjagia uria utarabatara riri gwika maundu maingi urabatara gwitikia ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuria makwite uhonoke riu tutigirwo kunguagira horo wa mwaka mutkungũyagĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ mwakorire gũgĩkũngũĩrwo no yo ti ũma nwanyita na kwĩ maũndũ tangĩgarũra ũkoragwo ũĩ ĩno tima no wĩ thĩinĩ wamo nwanyita ta rĩu rĩ he maũndũ maingĩ mũno tũragĩrwo nĩ gwĩka no andũ nĩ mamekaga ti tondũ mena kĩguni harĩo na ti tondũ hena baida harĩ Ngai no nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ mathondekete system ĩyo gũkũ thĩ nwanyita rĩu system ĩyo thondeketwo ũguo rĩ andũ mageka ũguo no tiguo kwagĩrĩire ni system na nikio na tereri andũ ya makorirwo gĩkwo na nikio na andũ marugia mwaka meragwo kuma mwaka January ri andũ manjie kwĩhinga kuria na kunyua nigetha mahoere mwaka January nginya December nie ndihingaga kuria na kunyua hindi iyo koja January nĩrĩo ndĩaga tondu gukorwo na jamu nene muno ya andũ matoĩ nĩkĩ mareka tondu kwĩhinga niguo riu matiramenya atiriri ngai uthĩinĩ wa Isaia Psalm 65 mũraini wa 11 ri nĩ wĩte ũhoro wa mwaka akauga na o mwaka nĩ ahumbaga mwaka na thũmbĩ ya wega koguo niĩ handũ hathi ngahoere mwaka na ngai nĩ okĩte kũmenyithania mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka rĩ ũrahoera kĩndũ kĩrĩa tĩkĩrĩte githĩ ti ũthi na meciria mau uge this year I have to perform it in Jesus name ta Daudi atagĩthire kũhoya nĩgetha atorie Goliath oririe kĩrĩa mũndũ araheo tondũ nĩ amenyete ihinda rĩa gũtoria Goliath nĩ rĩu thĩna ũcio nĩguo tũkoragwo naguo rĩu kũrũgia mwaka rĩ andũ no marũgie no tikio gĩndũ kĩrĩa gĩa gwĩkĩrĩrwo na ndwagĩrĩirwo nĩ kuga mwaka nĩguo etereire Ngai amba ũhũthĩre mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka mwaka wa kũhika amba uge wĩ mwĩtĩkĩrĩku amba ũcirithie Ngai na kĩu tondũ arauga njirithiai nwanyita ndirikaniai nwanyita amba ũririkanie Ngai atĩrĩrĩ ta ririkana niĩ ndĩ mwaka ũrĩkũ niĩ ndĩ mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka ndiagĩrĩirwo nĩ kũrwara nĩkĩo igua ngiuga boldly na ndiuga ngĩthaithana ti kũmũthaitha ndĩmũthaithaga njugaga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ ndingĩthĩna ndingĩthira ndingĩkua no ngwire nĩ kwenda gatarĩ ho hakinyirwo Paulo amenya ndeto ici akiuga rĩu niĩ rĩ I am torn between two ndĩraigua gũthiĩ njikare na mwathani tondũ ũguo nĩ ũndũ wĩ bata no ngaigua njikare na inyuĩ tondũ gũikara na inyuĩ nĩ maciaro ta imagine andũ aingĩ makuaga ũguo tondũ matũraga mĩaka yao no ũngĩtũra mwaka ũyũ ũkĩigua gĩkuũ gĩkĩhetũkĩra kũu wakĩrania ndirakũ tondũ mwaka wa ũcio no nĩmenya nĩ mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka no koguo mwaka ũcio tũnengeretwo rĩ ũkabĩtwo na kĩrĩa gĩothe mũndũ wothe ũciaragwo thĩ abataire kũgĩa ũguo rĩu tũtige gũthikĩrĩria maũndũ maya makwĩragwo wĩ mwaka wakwa wa favor aca wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũria mũndũ ũcio ruta kũ mwaka ũcio nũĩ ona nũĩ reke ngwĩre ona hĩndĩ ya maũndũ me moru twĩragwo no mwaka waku ngwĩre kaũndũ kamwe Jeremia ũtũrĩte ũhithĩtwo na karwĩmbo nĩ njũĩ nĩ akũmbaki ndeto icio Jesu akua rĩ akwĩrĩire handũ harĩ na thirikari yetagwo Roman Empire
na ndire yathira nginya umuthi na Roman Empire ri niyo thirikari ire yathaga thi na niyo yathecire Jesu mbaru nigetha aume mai na ume thakame na uria wa muthecire ri ndari muruto wa Jesu ari umwe wa muthirikari neyo nari na congo thirikari yo niyo ya mundu tari na ritho riega kana thingi gukorwo tondu thirikari ya Kenya ndungi uyu kana gukorwo atheceirwo ritho kuu andu aya Jesu ariukari ni mageririe kuhitha wira ucio tondu Jesu okite erengo imwe na Yahudi othe ni moi na nikio mamuragia atiriri mwathani ni hindi ya gucokia uthamaki thiini wa Israeli iyo ni atumwe mwe ndaria akimera ihi tigai ndamerire ca amerire ti handu hanyu kumenya hindi ria Ngai abangite gucokeria Israeli uthamaki tondu Israeli no kinyega thamaka guku thino no kinyega tuika super power supreme no kinya uthamaki wa Ngai na njira ingi ugathamaka thino ino anyita riu ri mamurio gwa kimera ti hinda ria nyu kumenya no riri ni mukamukira hinya roho mutheru oka iguru ria nyu kabisa. Thank you so much. Aboroka miriro hau nigetha tugucokereria ithaa riri ringi nigetha oro cio ni mwega ni muthaka na ni mwega muno makiri wa kumenya mundu agithie akeimaga maundu maingi atiri mwaka wake ri ndombe huthira wa Ngai thaa kenda nĩ cihanda tũgũcokeria thutha kahinda gatarĩ kũrũ na ũkorwo akinya kũrĩa kwa Rembesha Maisha paybill number ya 525241 account number wĩkĩre kiugo Inoro wĩkĩre ciringi 100 nĩgetha ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotana na ũcio Inoro mugene motare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Miaraho mohoro maitha riri ria thaa kenda thirikari ikinyiririe kuga tabarĩra ciayo cia ũgima wa mwĩrĩ itigũthingithio nĩ ikinya rĩa bũrũri wa Amerika kurenga uteithio waguo. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Deborah Mulongo augite bũrũri wa Kenya no ũkũhota gwetha njĩra ingĩ cia kwĩrũgamĩrĩra na gũtwarithia na mbere tabarĩra ciaguo. Augite a Kenya mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA na kũrĩha marĩhi ma ũrigiti mũtaratara-inĩ wa SHIF, mbeca icio nĩ ikũhota gũtungata tabarĩra-inĩ cia ũrigiti. wakicontribute ndiposa system ikuwe sustainable. Na unaona hii wakati hata ukiangalia mambo ya USAID na kadhalika, hatuwezi angalia nyuma, lazima tujitegemee kama nchi. So we are moving forward. Matura ma Chaka na Ruring'u kuria kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mamũrĩkĩtwo nĩ ũtongoria wa kaunti ĩyo ta magajo ma njohi cia macebebo iria ituĩte ahũthĩri andũ matarĩ kĩene. Na County Commissioner wa Nyeri Leonard Miwawi ni woheanĩte ũhoro ũyũ akiuga kaunti ĩyo rĩu ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa njohi ici njũragani na iria irakorwo ciĩkĩrĩtwo mĩcuba ya riri na iria ĩkoragwo ĩmĩtĩkĩrie kĩwatho. Theuri wa Mbogo nĩ ũramũrĩka ici cia gũcokereria kwa njohi njũragani. Thirikari yugĩte ĩkwerekeria hinya wayo wothe harĩ kũhũrana na njohi njũragani iria yugĩte irathondekerwo matũũra-inĩ ma Chaka na Ruring'u Nyeri. This place called Ruring'u is a place that is ever being mentioned. That's a place that we need really to look at carefully. And also, of late I've heard about Chaka. We also have some people there and scrupulous businessmen in that area also. So even as we go about licensing, let us also involve a lot of intelligence gathering. Let us do a lot of due diligence before we give somebody a license. One kũringana na County Commissioner wa Nyeri Leonard Miwawi, kiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria njohi njũragani kwendio thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Teams on the ground, you will also involve them fully, so that at the end of the day, we don't blame it on any other person. We don't want somebody to run away saying I was not, or arguing I was not consulted, I was not involved. I want our officers commanding police stations in every area, they are very clear on what the committee. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria bodi ya kũheana license thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, Governor Mwalimu Mutahi Kahiga akiuga ũhũthĩri wa njohi ici ũtũmĩte ciĩko cia kwĩita makĩria kũrĩ arũme kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ta ma Tetu, Kieni na icigo ingĩ. Anake aingĩ aitũ manyua njohi makeagĩra bata
na gukagea no horo wa kwĩita gũkũ tetu na gũgakirangania nĩ areitire rĩu maũndũ mau mothe nĩ mũtũrauga ĩyo nĩ hathara tũratũrona tũkwenda kuoria andũ othe tũnyitanĩre tuteithanie nigetha tuhote kunyihanyihia maciana. Oho akiuga matire na thina wa endia a njohi thiini wa kaunti ino, indi thina wao ni andu aria marathondeka njohi ici njuragani iria itumite kaunti ya Nyeri kuorotwo ni gutambia njohi njuragani iria uria wari deputy president Rigathi Gachagua ehitite kuhurana nacio kaimana. Na tucokere oro ringi njohi iria yagireire na iria yendagio irabu-ini uria yagireire tugutire mundu wina bara nayo. Bara iria twi nayo ni njohi ino irareherwo rungu, njohi iria tagereire itari thime tutoe ni yake ya guka gutumbura. Kahiga akiuga matho maya meru makuramata njohi marathondekirwo ni muingi na kwetukio thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri itemi-ini ria gutigirira ni kwagia na waragania na ni mahota kuramata unyi wa njohi ici iria itumite Nyeri igithima kia njohi cia urogi. Tiagereire gukorwo tukiheana night club licenses jaya matauni maya manene na matauni maitu manene ni tumoe Nyeri na Rumoro ni imwe, twina Karatina, twina Othaya, twina kundu gugwitwo Nyeri town na twina Muiga. Oro wa gucoka guthie kuga ati ithe Kahuna ni murekera night club ri ati ugathie kia Marigo ugekera night club ri to ugitwirire kai we hana ati tondu nginya andu acio maikara kuu gwikinya thaa 5 makoragwo toro. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Muingi kuma wodini ya Ebulbul Kajiado ya Rugongo ni ugite na mweke wa kwiyaria na gutariria mathina maria makoretwo magitungana namo matura-ini mao marite hindi ya baratha iria irahaririirio ofisini ya chifu wa Ebulbul mwena ucio na hamwe na mathina maria matariirie ni wongerereku wa uhuthiri wa dawa cia kulevya gatagati-ini ka mangi. Wachukua akiaria tutirihire na ici. Wabici-ini ya chifu wa Ebulbul wodini ya Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo nikuo muingi kuma wodini ino atongoria hamwe na maofitha wathani wa matura maunaniire njung'wa mari na muoroto wa gucirira mathina maria makoretwo makimagumira. Maji ikipita barabara haitapasuliwa mitaro. Thiini wa baratha ta ici niho muingi uheagwo mweke wa kwiiturura na tahaha maratariria mamwe ma mathina maria makoretwo makimagumira ari wagi wa gwathiriria mai ma giko matura-ini ma guku, wongerereku wa ciiko cia uhuthiri wa dawa cia kulevya, wagi wa motungata matiganite kuma kuri thirikari ya Kajiado gatagati-ini ka mangi. Oniho ya tugita kuri thirikari ona twite kuri washikadau othe metekere tunyitane moko na nigetha tuhote ku fight this menace ya drugs in our community because our young generation ni marahuthira matoi madhara mayo. Miongoni mwa yale masuala ambayo yameweza kutajwa yanayoathiri mtaa huu yanahusiana kwanza swala la mazingira, na katika swala la mazingira matatizo mengi ambayo tumeweza kuyaona yakiwa yanajitokeza katika sehemu hii ni ule uchafuzi na utupaji taka hovyo hovyo, hasa zile taka za kufungia watoto, kwa Kiingereza wanaziita pampers, na vile vile kuna tatizo kubwa la kule kuachilia maji taka tunaita raw sewage katika baadhi ya mitaa. Na wona muingi warikia kwiiturura honge itiganite na iria ciarongorerio ni maria macirirwo ni ciheagwo mweke wa kuheana mwerekera. Mambo ya street lighting, na hii ni shida ambayo tunatambua kwamba iko, lakini nimewahakikishia kwamba tumeweza kuongea na engineer wa county na kuanzia wiki ijayo zile taa ambazo zimezima sitaanza kuona tena. Ndiposa tumalize shida ya kukatiwa stima. Borehole 2 shima kubwa, kwa sababu na mheshimiwa yeye anaweza kusukuma kuliko vile mimi naweza kusukuma. Tuliweka mulika mwezi last year, it is paid for fully, ambayo Kariobangi mpaka leo hamjatupatia stima. Mpaka leo tianda simulinipatia nafasi hapo kwenu, niliweka mulika mwezi, kila mtu abebe msalaba yake. Mothe kenda wa ikumi muingi wa guku taririe marenda kuona ciiko igikika to miario tu. Ngiribotera Inooro FM kuma Ebulbul Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Inooro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ng'ombe ndune igĩturĩrwo koguo gacio. Na kudhihirisha umeme referi mwenyewe na kuweka nitorua Karibo Mongorino.
mahaba, yeah, mahaba. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukera githishia kwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria ni chitagwo Jathan Kamau. Andu aria mena itanya ria gukomba mbeca kuma fegi mena mwihoko thutha wa fegi nene ya bũrũri CBK kũgũithia gĩkĩro kĩa ũheani ngombo nginya gĩcunjĩ gĩa 10.75 harĩ igana. Gavana wa CBK Kamau Thuge augĩte ikinya rĩrĩ nĩ kũnyihia mbeca iria andũ marĩhagio makomba fegi-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ũthuthuria wonanĩtie ũtonga wa bũrũri nĩ ũrekururia gũkũra. Riu fegi ya CBK gĩtanya kũhe hinya mweke wa honge cia andũ kĩũmbe kũhota gũkũra. The lowering of the CBR and the reduction in the CRR from the Monetary Policy Committee meeting yesterday are expected to lower lending rates and support lending to the private sector in 2025. Gorono ya Wojoria. Thirikari nĩ ratanya gwaka nyũmba ya ũthuthuria wa mĩako nĩyo Center for Construction Industry Development CCID ya mũigana wa ciringi bilioni 9 mwena wa Konza Technopolis. Nyũmba ĩyo ĩrĩa gwakwo nĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra mĩako bũrũri-inĩ NCA gĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ciikaro cia ũthuthuria wĩgiĩ mĩako bũrũri-inĩ. Tabarĩra ya waki wa nyũmba ĩyo gũkorwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 6 kũrĩa ũkomboretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 90 kũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ mbeca cia mũingĩ na igithia kĩũmbe nĩyo Public Private Partnership PPP. Minister wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome augĩte wona waki wa nyũmba ĩyo warĩka nĩ ũrĩrehagĩra bũrũri mbeca cia ũthuthuria mĩkawa hamwe na gwa gũkomwo. We are looking at Exchequer, Treasury, and possibly PPP model. So far, the PPP model is at the last stages. Treasury has approved, and therefore it is also open for PPP model. Indeed, that is what is available today. I'm still looking at the government because for me it would be easier and better to take off with the government. Gorono ya Wojoria. Na kuingiha kwa nyanya thĩinĩ wa thoko ya Kongowe ya kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ gũcũngĩrĩirie thogora wacio gũcoka thĩ. Onjoria nyanya thoko-inĩ ĩyo magĩtongorio nĩ Julius Mutegi maugĩte nĩ ikinya rĩcũngĩrĩirie wonjoria wa nyanya kũgacĩra na njĩra nene. Soko iko sawa tu, maana haiko bei ghali vile, kwa sababu ile sanduku kubwa ambayo hapa juzi kama wiki moja iliyopita ilikuwa ni 12,000, 13,000, lakini kwa leo imefika mpaka 10,000. Imeanza ile kubwa kabisa, imeanza 10,000 na mpaka ya mwisho nao ambao inatokanga Karatina ni sanduku dogo imepata kuuzwa 1,800. Masanduku ni mengi, kwa hivyo bei ni tofauti kulingana na packaging yetu. Kwa hivyo sasa nyanya haina shida vile, kwa sababu hata kilo unaweza access na 80 ama 70 unaweza pata kwa soko. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wojoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wojoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Jambo jambo. Jambo poa. Uhoro wa rucini. Wega biũ. Ucio ndĩraria nake ithe ndetagwo Lydia. Ndetagwo Lydia. Ona niĩ tata ũrĩa nduĩtwo korwo ndetirwo ũrĩa etagwo ingĩtagwo tawe Lydia. No njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo. Nĩguo. Kuma kwa Inoro. Rĩu we wĩtagwo Lydia ũ? Wĩtagwo Lydia Wangari. Wangari wau? Wa Kĩmani. Kũ wa Kĩmani witũ? Wa Rũdiani. Ũhoro wa Rũdiani? Mwega biũ. Mwatũkĩria kĩndiĩrĩga matũũra macio. Gũkũ no riũa. Wĩkaga atĩa, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kũu? Ũikaraga ũguo. We nawe ndũngĩkiuga ũguo, ndũgũthiĩ mũndũ ũikaraga ũguo. Nĩguo kũhaco mdogo mdogo. Rĩrĩa ũrathiĩ haco ciaku ũcaragĩria mwena ũrĩkũ? Ũrĩmarĩma ũguo, mũrĩmi mũnini. Ũguo. Rĩu nona ndũngĩkiuga ũikaraga oro ũguo ugaga wĩ mũrĩmi. Nĩguo. Ni na rĩu matanya maku mangĩhinga ma kũrĩa wendaga gũthiĩ, we wonaga ta ũngĩenda gwĩka atĩa Lydia? Kumagara gũthiĩ gũcaria gabiacara. Ka mũthemba ũrĩkũ? Mũndũ ndangĩaga kumĩra thoko ũguo. Endagie tũindo ũguo gakĩona maciringi maku. Nĩguo. Na no menya tũkĩrĩ ona ciana cia thukuru. Rĩu marĩ Kĩmani wa njĩra nĩ baba kana nĩ mũthuri? Kĩmani nĩ mũthuri. We arutaga wĩra ũrĩkũ? Athiaga kĩbarũa kĩa Mjengo. Rĩu Wangari witũ rĩ, niĩ nĩ ngwenda hwaĩ-inĩ Kĩmani akore mũtumia wake Ngatha atinda akĩhang'a na ndanainũka moko matherie na ngiri ciake 10. Ngai aromũrathima. Amina. Ngai aromwĩka wega. Amen. Citizen to the home of discount.
up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Babe. Hey, babe. Babe. Kare. Mucamo wa Delamere yogurt ukuheaga mundu mwega ugatigwo kiuga nikwagira riu wicanjamure na yogurt ya gikiro kia iguru ihuirwo ni mucamo mwega igatũmwo kaihurwo ni mayu ya Delamere Real Fruit Yogurt ugatigwo kiigua nikwagira. Tũgona nĩkĩ wethikĩra ũũ? Waciũrika ndĩrakĩmenya ng'ombe ici ciakwa nĩkĩ ciĩkĩte citiraruta iria onaki. Atĩrĩrĩ ngũrie ũcihea cumbĩ ũrĩkũ? Tareke nyone. Haha nĩho thĩna waku ũrĩ. Rĩu nĩ cumbĩ ũrĩkũ we nawe? Waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria, cigetia nduma na ihenya, cigetiria mĩrimũ, ĩyo na ikanyoroka. Ĩti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera. Reke ngwĩre, niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito, ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Sharifa link yako, get Mbogi kudeposit 100 bob au more, wacheze na ukamate bonus ya 100 bob kwa kila referral. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mapilot a Aviator mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mamilioni ma mbeca o sekodi kwa Aviator ya Shabiki.com. Kwa majina naitwa Shelton Lumumba, kazi wa Lakisama. Nilikuwa napitia Facebook, nikaona betting site inajiita Shabiki.com. So ni huwa naicheza, kaiona iko na promotion. Hiyo promotion niliona ilikuwa kwa Shabiki Aviator. So venye niliangalia hiyo promotion, nikaifungua, nikacheza hiyo Shabiki Aviator. Mistake ilikuwa 50 bob, so nili-emerge kwa position 1, alafu nimezawadiwa 500,000. Hiyo pesa najua itanisaidia mahali pakubwa sana. Nilikuwa na majukumu pia ilikuwa imenishikilia, lakini naona sasa inaenda kumalizika vizuri kabisa. So kwa wale mnaweza endelea kucheza, karibuni Shabiki.com. Tucheze Aviator pamoja. Ndugetikire gutigwo na thutha. Wihotane na mamilioni ma mbeca o sekodi. Thaka Aviator ya Shabiki.com. Yuthi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Danieli. Hello. Morning. Morning. Ithe ndũkũiguĩte twĩna 10,000. Manigu. Na were mashini na Ngai ona na areka mashini ikuone we na ona wagĩrĩire kwamũkĩra ũhotani ũyũ. Ngai yavoso. Amen. Tugakwĩra congratulations twĩna Jeff. Thank you. Wahotanĩra kwĩkũ? Nĩ ndĩmwe na Gatũndũ. Gatũndũ ĩrĩkũ North kana South? Gatũndũ South. Gatũndũ South handũ hegwĩtwo atĩa Gĩtwe? Mũndoro. O Mũndoro. Agĩthania mũno Mũndoro nĩ tũkaga mwena ũcio. Na ũgĩtinde wega na mbia icio igũteithie. Na kĩjamu athia mũno. Barikiwa sana. Amen. Thank you mũno. Barikiwa sana. Ndũgagĩkome rĩngĩ ũkĩra. Thank you Daniel. Muciĩ watu ginotana kabisa. Thaici nĩ hĩndĩ ciandĩte kathaa ikenda ikaitũkia ndagĩka 19 thaa kenda mũgarũ na gĩathĩ. Mũgarũ na gĩathĩ gĩakĩ geithie ndĩrĩrĩ ndĩrabatu wa Maina nĩ na mũgarũ
Muthamaki wa kurera ikuru ajira kugeithia muno muno makiri na no agithio muno ni Deacon ura gwiraga munata wakwa etagwo Deacon Stano Deacon Stano arakijira twithikiririe wega muno muno makiria na ndi kiwite kauru kana tukuga ka male and female kana twakihinga ni gatutangaga aja masomo ili tusaidia sana ziko kwa plumbing male adapter ile na thread nje female adapter iko na thread ndani na jero na kukori makirio na gacomo odire itula ritari gacomo agikirite haria D Master suppliers ri muno bypass ri akirite wiraga wega muno Deacon Stano riu ri ndage kwirite gwitu kuri andu magitwo riu ri umwe ri nyina Kamau nyina wa ithima ri tukamuhurukia rucio rucio ni mukamuhurukia o haria mwanda theni taine ya majani no tukamuhurukia nake nyina Agakuru ri uria wakura kwa menja etagwo nyina Agakuru no umwite nyina Mia mwanake wake etagwo Mia no etagwo Jeremia tukamutinia mukamwita Mia nyina wa Mbui no umwite nyina wa Irimu no umwite nyina wa Nja kana umwite shushu wa menja riu ri nake tukamuhurukia Saturday ni itura o rimwe turaruta hama guku tutware guku kungi na ni andu magithiete gugikuhaniriria kimiaka na ni ukora nginya ndocio na family ri ithiaga ikaria na itondu andu matiuthiaga kuraihu ukora itura riu uringi uko kwa nyina Mia ri no kona ukugiri no kuru magora ne oku riu ri irima ria kwa nyina wa ithima ri kana ucio tumwitaga nyina wa ithima kana nyina Bena kana kwa Fethitu mutimia wa Fethitu nake riu nona irima ri kwenjagwo muthi riu rucio ri tukaroka irima tene riu ringi nigetha riu uyu akiuma mocha ri tumuthike ri akore nake irima ria nyina Agakuru ni twarikia kwenja na tondu mothe no maitu ri family icio poleni sana ni nguka nigetha tugakinyitanira uguo rucio ungiona ndaremwo ni gucoka ri ukimenye ndina mathiko maingi atimia acio nio ithi ndikwirani ni harambe ndekeirwo ribari atimia acio nio manyitiriire muno ngikirwo harambe riu rimwe tumaundu twa itura ritu ri ni nemagwo ni gutira tondu atimia acio riu ndimonaga karaini-ini gakwa ka harambe kiondo nio maheire nginya ciondo wa ciringi wa teni wa ndururu riu ngahura mbica miaka iyo miingi ati kohi matiokire harambe yakwa ri no ko ndingiarugamirio na ni hindi itari na hinya tondu manyitiriire ri na ni riu ngiri na hinya ngagithia gukimanyitire nika sasa maundu maitura ritu ni ngienda muno gukorwo handu hariku handu hau matigakiugage wamatigire githire kana ugituike gacomo ngindo Nairobi kungiuma muri itura riu nirio ingicoka manyonie marimo mako hazo riu ri na hare mundu tagwo Steve Touch na kakajeno nake ni matigitwo ndi Daddy No Harrison Mwaniki githigia nake akahurukio muthenya wa Saturday Steve Touch nake ni shabiki witu muno pole sana nake akahurukio kule Iria-ini Village kule muno wa Githumu Kandara ngewitwo akirikana family ya Steve Touch matigitwo ni Daddy No Harrison Mwaniki githigia ni Muranga ni mwana ucio wa Muranga i mwana uri wa Muranga Githumu na hare murata ungi wakwa nake ukunjirite itura ria kwao ni ajirire itura ria kwao hari mutumia kurotwo hana tari mamu wao fiu muno makiria etagwo Mukurene Mukurene ni murata wakwa muno Mukurene marigo ni adehagira muno na kali na gacuru kamata ni adehagira gacuru ka mugagatio ni gacuru ka mugagatio kiuga gacuru kamata ri uraiguka torehagirwo curu kari na giciko curu mata wa boy iria imata rireo ni iria nirio ri mataga uyu ri adehagira igire curu mugagatu na njira atiriri nao tumutumire pore kuri mamu ni matigitwo mamu wa mukuru etagwo Phyllis Wanjiru wa Thuo kana nyina wa Waceke no wa itura ria kuria Hui kuria mwena wa Unjiru-ini o hamwe na nyina wa Wanja wa itura ria Unjiru-ini akajira maroma makwega kuraga ni ndubiriria macakaya ya mundu etagwo Thuo Mukurene agitumira family ya Phyllis Wanjiru wa Thuo nyina wa Waceke na wa itura riu ria Hui Unjiru-ini hamwe na nyina wa Wanja wa itura ria Unjiru-ini ngai akamaririkana muno makiria na ambagiria maithori hamwe na ria giothe matana kigena mwekesho wa ukorwo magitukinyire ndumiriri cia macaka no ni maragerera ihinda riu rituri ngai witu aromaririkana muno makiria sawa riu ndagika ici ni ndagika thake na ndagika cigana ina ndagika
23 ndagika 23 rikana guteng'ena kuria kwa Rembesha Maisha paybill number ya 525241 account number wikire kiugo inoro wikire ciringi 100 nigetha ukige mwekine mwega wa ukorwo ukihotanira twihana Ambassador Kim na Ambassador Kim ni mwa no ari horo wa nenda cio marugamire nawe wanyita na marugamire nawe ti ati mari nacio aca wanyita marugamire nawe magikuhe o kira mundu ari nakio ni mundu weimire muthenya ucio mundu akiima muthenya ucio akiuga muthenya ucio ri kana ko nyua cai wa sukari one umuthire kenyua tari sukari karwimbo gake atia gagathome kainwo kana ngurugirira ranji umuthi ndikomiria yes hute tondu ndikuai yes ndeithie mwana uriku ruto tuna mutungatiri haha ri na ni umwe wa aria makiri mutaharini wa mbere wa uheani ri ningwenda tutaririe atiriri mundu toko Ambassador Kim mundu waheanaga ni tondu wa ukorwo tondu kuri mundu uga atiriri he handu harateithanio no turu kuringana na ria ona list hana na andu aria maraheana ri agetigira akarora indo iria irarutwo hau akona we ndangika atia angikinya ndau ne na angiona mweke wa kuheana hihi kuringana nawe mutungatiri muheanire ri mundu agirwo kuheana atia thengio muno thiini-ini wa miheanire ri ni kuri miheanire mithemba mingi muno iria iheanagwo kwa Ngai kana iria Ngai akoragwo etumite imenyeke thiini wa ngoro-ini citu na he miheanire iria yanakorwo kuo ni tondu wa kirikaniro kiria gikuru na hena miheanire iria yacokire kugia kuo kuma Kristo oka riu ri miheanire iria yari kuo hindi ya kirikaniro kiria gikuru ri ni yari na mitaratara mingi muno tondu ni yari na mawatho mayo na ni yari na irira ciayo na nikio nginyagia kirikaniro kiria gikuru ni giekireire uhoro wa uheani wa gicunji gia 10 no kirikaniro kiria kieru gitikireire uhoro wa uheani wa gicunji gia 10 tondu tungithoma uhoro wa uheani wa gicunji gia 10 ri ni ukuga Biblia kiuga tuheane gicunji gia 10 andu maheane gicunji gia 10 ne kauga gitumi kiria kiatumaga Ngai auge gicunji cia 10 cirutwo na ciarutagwo niki no riu hindi ria Jesu okire ri maundu maya maingi ni macenjirie haria andu amwe matigirwo kirikaniro kiria gikuru na angi magitigwo kirikaniro makiingira kirikaniro kiria kieru aria magwatite kumenya ma riu ri kwi mundu heanaga kuringana na andu aria twinao nyanjiririe hau andu aria mathia marumirire witikio wa Mwathani Jesu thaici na njira njega kana na njira njuru aingi ao maheanaga nigetha magie maheanaga nigetha Ngai amongerere tondu ni mokire makirwo atiriri ungiheana ri ni utongaga muno whereby it is true in the spirit but kuheana nigetha Ngai agwikire ri uguo tiguo wendi wa Ngai na nikio makinyitio handu makirwo atiriri ikona nigetha Ngai ekiona ukaigua muka kuhunjirio ati tarorai kwanyu Jeremia nduhikanagia gwaka rwimbo ile twao matihikaga kwanyu andu ni mateagwo ni atumia mukerwo muheane tari mathabahu muraruta kana igongona nigetha mwehererie undu uria undu ucio finally mugatura muheanite mugakora gutiri undu wekika tondu muheanire ucio muheana naguo ri tiguo wa Ngai no mundu wothe uciaritwo ni Ngai na mundu wothe wi thiini wa Kristo na mundu wothe urumirie uhoro wa ma ategutigithiria kana uhoro wa ma thiini wake ni ndaheanaga nigetha Ngai amuhe uheanaga tondu already kuheana utukitie thoguo is a nature ya baba wanyu wakiugo kiria giguciarite no ngiheana na muheanire ucio ri nduheanaga nigetha uheo uheanaga tondu wa riri ni wendete ucio rahe kana raheana niki for example wauga ni ndongoretie thiini wa kuheana especially ri kuheana thiini ni wa atumia aria marwarite murimu wa dementia na thuri ciarira marwarite murimu wa dementia na andu aria makoretwo mari akuru muno mena miaka 100 miaka 70 aciari acio gitumi gia gwika uguo ri ni tondu wa gwithomera Biblia tondu thiini wa Jesu akuona ariuka ri ni atigire ruta no rutani uria wa ma na niguo tutarumagirira Jeremia na rutani uria rutanire augire atiriri thiini wa atumwo 23 tuthomere karwimbo Jesu ayo ndu arutanire no tutiandikirwo haria augire tondu akiuga ri Matthew ndatwandikiire John ndatwandikiire Luka ndatwandikiire no atumwo ni mokire kwandika na wandikirwo ni Paulo atumwo atumwo 20 by the way wandikirwo ni Luka akiandika kiria atumwo no anyita tondu Luka yandikitwo ni atumwo yandikitwo ni Luka atumwo 20 muraini wa 32
32 kana 35 umwe wacio nigetha tu tunyite kuma Jesu athiire twagirwo kuheana atia wa 32 urauga atiriri naguo riu naguo riu ndamutigira Ngai ti ucio 35 irauga atiriri iyo ni miraini eri nyendete muno maundu-ini mothe uyu ni muhari ni atumwo munyite wega haha atumwo 20 muhari wa 35 maundu-ini mothe ri nida muonereirie nindamuonagiriria uria mwagirirwo ni gwika tabai tutige hau ucio ni Paulo na araririe andu aturite nao andu metikitie mwathani tondu okire tikitie mwathani akenetio ni mwathani ucio guthi kuragana no akira andu atiriri maundu-ini mothe kana ni kuhikania nikitekaga family counseling tondu wagiru ni kuonererio ni kiugo kia Ngai uria wagiru ni kuikana na mukaguo na muthuri guo ndohiru ni gutinda onetio ni nie tondu ikana gwakwa ni kuhitanu no njuke gukuonia na ndiroka gukuonia ndina bata na mukaguo haya niguo ni riu ni ndikaga icio no be Paulo harauga ati maundu-ini mothe ni ndamuonereirie uria mwagirirwo ni gwika arera andu aria metikitie aya tatwire tathia mbere tondu ndona ugismaira uyu wiki ati maundu-ini mothe ri ni ndamuonagiriria uria mwagirirwo ni gwika ati muteithagie andu aria magite hinya muteithagie andu aria matari hinya mukinogagia ni undu wao tukinogagia ukauga ati muthenya wa umuthi woka gukuruta wira ti tondu karihwo ukenewe ni kwinogia ni tondu wa andu aria matari na hinya ta ciari icio turarora kanitha wothe etiki othe matenogagia ni tondu wa andu aria matari na hinya andu aria matari na uhoti ucio ti kanitha ucio ndumite kwe mwathani ucio ni man made umite kwe meciria ma mundu akauga atiriri ni ndamuonereirio uria wothe mwagirirwo ni gwika mwinogagie muno mukaruta mawira ma hinya ni tondu wa andu aria matari na hinya na muririkanage ciugo cia mwathani Jesu mukinogagia ri mutikenogie mwina thina muririkane ciugo cia mwathani Jesu ri ciugo ici ri turandikirwo ni Luka ciagiriwo ni kwandikwo ibuku-ini ria Luka no riu ni ciarehwo haha tondu no ndu wi bata mukiririkanaga ciugo iria oigire we mwene mwathani ni augite undu ati kuheana nikuo kurehage gikeno kuri kuheo bas tuheanaga niki nigetha wa mbere tugie gikeno githungu hau ni mahitetie na gikuyu kiu kiugite gikuyu kira kiugite atiriri kana original bible yugite atiriri ati guoko kuria gutamburukaga gukiheana ri ni kurathimagwo muno kuri kuria kwamukagira koguo kuria kwamukagira ni kurathimagwo no kuria kuheana gukarathimwo muno koguo ri tuheanaga turathimwo muno no ngenda ngune turathimagwo na kiri twandikirwo Biblia-ini koguo kire gitumaga tuthi tuheane ri tiga ni kuhingicwo twahingicirwo ri twiheanaga ni tondu wa andu aria matari na hinya tutiheanaga nigetha mathabahu magwitu mamomoke kuheana ni tondu mathabahu maitu makwanyu mamomoke ati muhike muthereme ucio ni ugotori ungi no ta guthikitui ugathi ukerwo ekona nigetha uthi ukena mburi ya mwiri umwe nguko ya mwiri umwe no ta guthi kanitha wa nguruki wa orogi wa uchawi guthi kuheana nigetha mundu wanyu ahoneri no kuri inspired ni Ngai no ungihugua ndahunjia uguo uheane mundu ahone ni ndakuhenia no wagirirwo ni kuheana ni tondu wa andu aria matari na hinya na nikio kanitha wa mbere wanjiriria ungithomera thiini wa tumo wa keri kana ithatu na inya yugite atiriri o muthenya ni macemanagia na indo iria ciothe ciarutagwo ri gutiri mundu wari mutheni gatagati-ini kao niki tondu indo iria ciothe ciarutagwo ni magayanaga kuringana na mathina ma mundu thie mugayane kwanyu ukiuria atiriri mukoragwo ku no kiheana waheana ku tondu kungiokire uguo twi haha gukorwo wina thina ndurihite nyumba na ni twaheana na uria karwimbo na rathi mathiko na ni twaheana twakaga maundu macio mbeca ici ciarutwo ri tukagayana kuringana na mundu bata wake na ke Ngai agituma andu nginya mendie migunda nigetha andu mathi na mbere kuheana kuringana koguo gutiri mundu thiini wa ngwataniro ya atumwo wagite kiratu ati akagia ngari no thikũ ici ri ni ugukora uria mutongoretie ri ena ngari 20 no wina ngari ri we urathi maguru kuma Kiririswa kinyagia Kayore ugathome nduyurie ciuria nyanyita na ti uheani waku uhitanite ni kurutwo rutito uheani uria Ngai atangiamukira tondu kwi uheani uria Ngai angiamukira na nikio ruga atiri undu ucio ni urehaga gikeno thayo
koguo kwĩ mũheanĩre ũheanaga ũkagĩa na thayũ kwĩ mũheanĩre ũheanaga ũgakinyanĩra na nĩkĩo Jesũ arũgamire handũ andũ makĩheana kũringana na ũingĩ Karũmbo agĩũka na ũtonga wake akĩheana milioni Jeremia agĩũka milioni 2 niĩ ngĩũka milioni 4 ũrĩa ũngĩ agĩũka Gordon agĩũka akĩheana 8 kũringana na ũingĩ wake gũgĩũka kairĩtu kamwe mũtumia warĩ wa ndigwa agĩũka na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo na ndarĩ na mũthithũ ũngĩ akĩheana his all poverty denari 2 aheana Jesũ akiuga atĩrĩ ũyũ nĩ aheana kũrĩ andũ arĩa angĩ othe tondũ aheana kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo no inyuĩ mwaheana kũringana na ũingĩ koguo kwĩ mũndũ ũngĩheana tondũ enacio ndaraheana tondũ wa rĩrĩ we kuma ũndũ-inĩ ũcio rĩ ũratherũka ngoro that is the thing. Wow. That's good. Hau nĩ hega twambe tũkamba gũikiria hanini mũtungatĩri tũthiĩ haro-inĩ nĩgetha tũcoke tũgĩcokereria na nĩgetha tũkĩmenye andũ nĩ maheanaga mũndũ ũguo arauga atĩ mũrerwo atĩ nĩgetha mathĩna marĩa mekwanyu mũciĩ rĩ no niĩ rĩ haha kũheana rĩ gwatuĩka guoko kũrĩa kwamũkagĩra nĩ kũrathimagwo gũkĩra gũkũ kũheanaga niĩ reke atĩ nĩ kũrĩ kũrathimagwo mũno nĩ kũrĩa kũheanaga kũrĩa kũheanaga nĩkuo kũrathimagwo gũkĩra gũkũ kwamũkagĩra niĩ ndikwenda kũrathimwo mũno reke nyamũkĩre andũ a Ngai wanda kwamũkagĩra niĩ reke nyamũkĩre kũrathimwo mũno kũrĩa kũheanaga rĩ nyita haha kũrĩa kũheanaga nĩ kũrathimagwo mũno kũrĩa kwamũkagĩra niĩ ndĩenda kũrathimwo hanini nyamũkĩre mũciĩ naguo nĩ wotigino ta Nine FM. Thank you tondũ arĩa warathiĩ harĩa kũingĩra harĩa harambesha maisha tondũ nĩguo kũgĩa na mweke mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩhotanĩra tondũ mweke waku naguo noguo ũrathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria wa gũkorwo tũgĩkĩarĩkĩrĩria ũguo no twĩtige tũkũnengereria ciringi 10,000 twĩbarĩre wĩgũcoka no ũrĩgĩa na kanya gũkorwo ũkĩhotanĩra thĩinĩ wa Shua na maũndũ macio mangĩ mothe no ũkũgĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Rembesha maisha paybill number nĩ 525241 na ho harĩa account number ũrarĩka kiugo inoro au hambeca ũgekĩra ciringi 100 sasa uko aje kabisa tuko hapa tutina masomo mnaendelea kupatiwa masomo kabisa tutengeri haro-inĩ tuke turikiririe na Ambassador Kim bila shaka yoyote. Nĩ Tuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super League mugure wa Karuiro kirabu gĩa 3KFC rigine ya gĩkĩro kĩa National Super League maya ũkorwo magucĩte mũgwĩmi wa bao kuma rigine ya bũrũri tũrigaine wa Somalia Mohamed Hilal arĩta njĩra ya kũibĩbia squad kĩreka-inĩ rĩa kerĩ rĩa rigi ya National Super League ihinda-inĩ rĩu 3K nĩ macagũrĩte ta kĩrabu kĩega gĩa kiumia gĩkĩ gũkũ coach Francis Chege akĩiyũkia ngoga ya coach mwega wa kiumia gĩkĩ rigine ya NSL 3K mũrũgamo-inĩ wa metha marĩ namba 9 na point 33 rigi ĩno ĩtongoretio nĩ Nairobi United mena point 37 APS Bomet ni akĩrĩ na point 36 gũkũ Kibera Black Stars makĩhinga ithatũ njega marĩ na point 33 na cionyerari cia Kayole Starlets weekend ino matiri ũngĩ tiga gũtanya gũtwarithia na mbere rekodi yao ya ũhotani rĩu mathakĩte ngucanio kenda matari ya hoteli gini ya iretu ya National Super League magĩtũngana na aruna ao Mathare United Ladies ikinanio Eastlands Derby Calvary Grounds. Coach Mary Athiambo ũhotani wa weekend ũkũmatiga mahete namba 2 mwanya wa point 8 athini wa mrugamo wa metha. Tumebata tufungi, lakini saa hii kwa hizi game mbili zimepita tumeanza at least kupata mabao mengi of which tumewakia sana. Then preparation ile tu normal ile tu tujaribu tu, lakini sisi tujaribu pia sisi kufanya kujitahidi tuweze kupata mabao. Ucamba wao kimera gĩkĩ ũkiumana na athaki mekũranĩire arĩa marĩkĩtie kũgũrwo thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ. Last season tukucheza vizuri kulingana na objective yetu. So tulienda tu tukakaa chini angalia ni makosa gani tulifanya ndio tukiingia kwa hii season turekebishe. I think tulijaribu kubadilisha squad, tulete wachezaji experience kidogo because last season tulikuwa na watoto wadogo sana. Tugetigana na icio nja wa bũrũri Liverpool na Tottenham Hotspur marĩ na gĩbarũ akĩrĩtwo tukoyo nyabara a timu ici cierĩ marĩ na icoka iria cia gũkinyanĩria finals ya Carabao Cup. Spurs na arĩa mahotire Liverpool kĩreka rĩa mbere marĩ na gĩthĩna kĩmwe tu kĩa athaki ao gũkorwo marĩ na nguraro. It's a semi-final. I think irrespective, I don't think Liverpool will be any less anxious than us about the fixture when you're in a semi-final, particularly second leg, and it's still very tight.
it's a big game for both clubs. So you recognise that, you embrace that, but ultimately, if you want to be successful, these are the games you want to be involved in. Alan Slot mwena wake ndari no ndura muinainia kuonanya nake cia keithite na mbere gwitinguria arigini cia EPL na Champions League guothe mari gacubiri. So we did have some injury problems with Alisson, with Jota, and with some others, but at the moment, I think apart from Trent, they're all available again today. So then there's not a reason to add something to the team unless you have a chance in the market. But that's something we saw last time with the goalkeeper we brought in, which is not here, but we did brought him in because we saw there's a chance in the market. But for now, we are happy with the team we have. Muhotani agacemania na Newcastle Wembley Stadium mweri ukite final cia gikombe gia Carabao. Muthia president wa USA Donald Trump ni arekerete kirore watho wa kuhingiriria ateng'eri aria megarurite na gwitua airetu nja wa macindano oro mothe ma airetu. Trump akionekana kuhingia uge wake thutha wa kwamũrwo ta president wa America wate gutambura oro miumbire iri tu ya andu niguo wa mundu murume na mundu muka gukire uguo aria megarurite na gwitua ahiki atari njira ya guciarwo matire na kanya ringi kunyitite mi macindano oro mothe ma nyarari. With this executive order, the war on women's sports is over. What a nice picture this is, huh, Governor? You ready? We'll do a good job. Wait, let me press that. I want to make this a really good signature. Because this is, this is a big one, right? Oh, I think we have a 10. We have a 10. God bless you. Reu kurumirira watho uyu kamite ya thi ya Olympics Trump ugite ni meukorwo magicenjia mawatho mao megie transgenders abere ya itetano cia Olympics mwena wa LA mwaka wa 2028 thukuru ciothe iria ciitikiretie ateng'eri muthemba uyu gwiturana na cia airetu gutiri kigina meguthi na mbere kwamukira kuma thirikari-ini ya Donald Trump. Bamba mwana michezo ugo ni iharo-ini gutari njeta the Super League mugure wa Karoiro. Netuva wa mathako na Inoro FM. Bushi watu ginotana. Oh yes, that should hit cia dutekatha ke 10 atigadere ke 19 na 10 atigadere ke 19 karibu. Kwena breaking news. Yeah. Arere. Rwimbo ruria ruri iguru muno tha ici ni ruriku? Yui. Ruria ruraria tha ici. Rwimbo ruria ruraria wega YouTube tha ici ni ruriku? Na nenda-ini na nginya tukoretwo tukiruthaka muno ha. Rwa Toxic Love. Toxic Love. Ni rwa strike o down. No. Tagwo muri wa Kibiro na mundu witagwo SK. Muri. Muri wa Kibiro ruri hau. Riu rugagituika. Okay, I don't know. No muri menau na SK ni mainite rwimbo ru rwato SK eta SK ndo wa maundu ruri hau. Ari rwimbo rwitagwo thutha wa maundu. Tegeto yo karane gora kiria. Etagwo SK Ruri. Oh, Ruri. Oh, SK Ruri. Oh, SK Ruri. SK Ruri ri. Ni ndimuwi. Na no akirinyaga by the way. Riu ugagituika atiri. The thiga jigoro SK. Nicio breaking news iria iri kuo. Thiga jigoro haja. Ati rwimbo ru amageterera ruthiange. Ndui ni gukirio mitaratara iria ikirumagirirwo. No industry-ini no ri what I would say SK ri ni maikare thi margie mai SK ru rwokere no 6 months ago. Ni ruo ru ni maindite na maindite na muri wake uri omwe agateigwe kana nigo nugutwarana kanitha kwina mundu umwe oibure Suleimani Mugi augire thutha wa kugia motonga mothe kaundu karia augire kwiwe kwina haiya SK urende kuga kaui uka na utwire ni buku ririku uka Ibukuria koheredu ikomi na igere kamohari komi na ithato heciugo cia munjia akire muthamaki muru wa kauni
arĩa wagĩna makaga kũu Jerusalemu thutha wa maũndũ mothe harĩ ũndũ ũmwe mũkiuga tiaga Ngai na ũhingie mathani make mothe ũcio nĩguo wĩra wothe wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aratũrathe na ihinda ahetwo nĩ Ngai. Exactly. Nongerera gatiringo kai kana kao. Breaking news. Ile ile kuwa of which tutikioe the next and it is now in public. Nisho irario kuria nenda-ini cio kinyanĩria. Na kinya hau kwenda kũgwa moko-inĩ. But what I know, ona no wage gũkobia melody ene na wĩcirie ta mũndũ ũcio. Sometimes it can happen. Artist rimwe nĩ mathiaga gwĩciria kaũndũ kahana-ine ũkaigua ũrathiĩ gwĩciria ũndũ ũhana-ine. Anyway. Tarora karũrĩ ho kana nĩ mũciĩ. Ndarwetha hai. Ketũrore kana tũgũkĩruona haha kĩrĩa kana no rĩu rĩ. Ndĩrona nginya marũa marĩa mandĩkĩtwo. Marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ haiko. Kũrerwo it has been resolved. Wendo wa ihera. Okay, kuna hiyo nini waithe watu wameshia huku lakini kwa nini yake haiko. Rĩu marauga atĩrĩrĩ nĩ agũkĩheo thikũ 7 acokie ciũria nĩgetha agĩcoke no acokie appeal ũrĩa Sabido kũu rũrarĩ uploaded rĩ no acokie appeal na agĩtari na akiuge kwĩna actions iria igĩtĩkagwo tondũ ona niĩ video ciakwa ciana strike nĩ andũ ũguo no niĩ ndioyaga ikinya yakwa ya strike njugaga atĩrĩrĩ nĩ hayo no rĩu ici tũitikoragwo ikĩrĩ citũ tũtikoragwo to invest that much. You don't invest that much like Samido maybe has invested kanona toguo mũrĩ na SK hihi my investite ithuĩ comedy rĩ mũno rĩ it is not the investment in ta music tondũ comedy nĩ ũkuoya thimũ haha wĩkĩre kama comedy na wĩkĩre comedy but when hĩndĩ ĩyo ta mũndũ ũgwĩtwo SK na mũrĩ investment yao ni nene mathiaga gwĩka maũndũ manene mũno mũndũ ũgwĩtwo Samido nake investment yake nĩ wona it is even bigger. So okay, let's just hope for the best. Othe nĩ aitũ na nĩ arata aitũ atirũndũnge na gũtikĩrĩ rwĩmbo tũgĩtigaga na thutha. Reke tũrĩkĩrĩrie tondũ na tũgarĩte kanini mũno nĩgetha tũrĩkie na mathando na mathiĩte na no tũrĩthiĩ na Fidelis nĩgetha tumenye maũndũ mahana mũndũ tũko Kim ambassador mwenyewe na nwagirio ni Oliver Mwangi ni ndagitheka Oliver Mwangi ni atogeiria muno ageithike muno na Karani Mushava ari okuria kundu gwitagwo Kirinyaga na Alex wa Jambi na Kamau Kasten na Kamau Kasten ni ndagitheka fio riu ri tumare ha uhoro wa uheani muheanire waku hana tatia nwagiru kuheana nigetha tondu nurenda kaundu kahana undu moya mweke cio gate tondu getha arathimwo ri no nginya heane indo students home akeima maundu maria maingi mothe nigetha tondu ndirwo ukenda kuheana ukenda kurathimwo thiu heane na nwaguo wega guko kuria kuheanaga nikuo kurathimagwo muno thiini wa kuheana Jeremia ri thiini wa New Testament ndiri mugiro tondu ungithoma thiini wa ibuku ria atumwo ri 10 ri ni aragia horo wa mundu mutari muhonoki ona doi maundu maingi oyo kuheana indo ciake na kuhoya Ngai netagwo Korinario na Korinario aheanite mahoya make ri magakinya iguru no heani wake ri ukahutia Ngai na agitumanirwo kuringana na refoyo atumane Joba kwi mundu witagwo Petro okia muhe uhoro kuringana na uhoro wa honokio riu ngwenda kuga atiriri kuheana ri no kinyagia ukoro uiguite tiriri thiini waku uraheana tondu no uheane kuri children home na wage kuri kwamukira tondu Ngai kutumia ari ikuru wage tondu ndurethikiriria tiriri ni mwena uriku ringi Ngai enda uhe cokora ndathire kwenda children home bwe Disi riti ndathi kuheana nigetha ndathimwo ngithi uthuthuria ngikora maundu mana mekagwo kuu ri handu hakurathimwo na irukire ndi murakaru ni kuinuka bas ni kuinuka imurakaru no ringi we guthita na ngoro thaka haya kwi handu hangi Biblia uga ndari murwaru mutiukire kunyona Mathayo 25 ndari jera
mutukire kunyona haya ndaiari na nguo mutiaheire na andu ni makoria niri mwathani watari nguo we na tutiekire uguo augi uria wekire kamwe gatuturi ni niekire so giving no kinyo korwo within wa spirit tondu thini wa spirit ri niho ungihota kumenya tiriri the right turn of giving tondu no uturi uheanaga na ndwamukagira nginyoka kira handu korie tiriri ikaiheaga ngai muici tondu ngai ndakor akiuga tuheane ri ndakorirwo agiciria tiriri ni wakorwo tari spiritual tondu ni aheanite njira huthu muno ya mundu gutuika spiritual so no uthi kuheana no thie nginyagia kuria kuretwo ki tari turari ruriye kuheana kuria atumia aria akuru na macibu maku maratwara tiriri andu ni mainuka mari akenu muno tondu o atumia ni merigite kureho haha mainukire matari kindu metitwo ni andu akombeni you see now different ni ki aria maraheana mamukire giti no ithu turaheana niki tondu niguo tuiguite maroho-ini maitu tutongoretio ni awa na ndore maheana na tweka uguo ri andore maheo makainuka na gikeno na ithu tugainuka turi akenu muno makiria na ngai agathi na mbere kuongerera makombe maitu uri ngiuga ni atiriri kuheana ni kwega but it is good you listen to your spirit. It is good you listen to your spirit. Uthikiririe roho waku ongenda kumenya ngai Jeremia ni akwarageria tiga uguo urathimba tiga guthimba ni kuria ndoria karwimbo ngai gutiri mundu atakwarageria tatua guthi gwika urwi thaici ona ndukahoe uthi gwika uru kwanja uthi handu handikitwo usikojoe hapa wewe Jeremia uthi guthuguma hau ni ugikora ukihuga wihugaga niki tondu rekora gutagereire bas koguo aira aria makorogamireire ri makoro uguo wathi gwika ti wega koguo ona mundu thiini wake angithikiriria ni amenya agika uru na agika wega no ndu wothe wikaga wega ri ni uiguaga thayo waguo undu wothe wikaga mukinyaniriku ri ni uigua thayo waguo mwiri turuta mbia ciaku na nyita ha wega ati nigetha uhike mwiri tucio handu ha kuhika karwimbo ri arathio na mbere kumira kuria dini-ine akihiana akinyata wa higo uria tukoraga haria ang'etheti uguo kana kimathi koguo gutiri undu arona na gutiri undu arateithika naguo tondu muheanire wake ni his own benefit naguo niguo andu aingi mekaga ungienda kumenya kana no uheane utari na own benefit ri amboro ri hoyaga ate tondu akorwo hoire ngai ngitira nä ndathi wä ra inoro menyerera ngethi ngitera ngari iria cigåkorwo hamwe nani mau nä selfishness manu maku mahoya makwenda koguo na kuheana gwaku rä gågåkorwo kå rä o self gågåkorwo kå rä o selfish gågåkorwo kå rä o wä endete tondå kå hoera må kaguo må tumia waku na hoyagä ra neighbor utarä selfish rä nä å ragia kana neighbor nä arä te na nä ho tå thimä irwo ithuothe arä a twä tä kä tie tondå Biblia uga enda your neighbor to rä a wä endete koguo nä å ragia your neighbor kana nä arä te å ngä kä aga kå ria your neighbor kana nä arä te atä a å korwo wä må ndå mwega na nginya ngai arauga atä rä rä u twarie å horo wa kå heana biå rä ngä neighbor we gwaku kå ranunga nyama kä menge biå kä a mbå ri nä kä o kä ranunga kå rä a no neighbor nginya ndarä gä a kå rä a na nä å kuoya moko na igå rå ge haleluya bwana umetubariki ambaurie neighbor tondu kuria neighbor rĩ nä kå gå tå maga å menyekene we ndå rä tu wiki wä na ngai å kuä te thä inä wa ngoro-inä yaku so nä getha å gä na gä keno gä a kå heana rĩ just start with your neighbor ona tiga kwamba rä pastor waku anjia wä tå rä inä re hau anjia gå tå rä inä å thikä rä irie å kä hoya ngai rĩ no akwarä ria å horo wa mwana wä cukuru å tarä hä irwo akwä ra thiä å må rä hä re na wathiä ågakora thiä ndä må twarä re kä rä a ndaigua kå må he rĩ akora nä kä arä gwä tagia ngai rĩ we å thiaga å cikenete ti tondå nä wamå kä ra kä ndå nä tondå wa gå thikä rä ria ngai tu kaä njiguaga ngai kumbe biå no thikä rä rie mwathani kumbe no ndä må thikä rä rie ta rä u horo å yå rona niä ngä ruta wa kå he aciari ti kä rä u ndogotete na kå u ä aca ndå rä te 10 good years heanaga kinya rä mwathani anjire ndärenda wä nduru no ndå å yå no anyita å ndå å cio ndendiru naguo na ndärakoria atä rä rä nä kuo ciari tå mahenyerä kä ire må no na nä kuo irathimo cirä tondå må ndå å gwä ka å guo rä atå raga matukå maingä torä a twä rä two nä kiugo kä a ngai you see now tondå Biblia uga atä rä tä atha å guo na nyå kwa rä u ndakä oya mbeca karwä mbo pasta witå 100 magana matatå ndoka ndaitä rä ra karwä mbo we akoragwo na nda nene na wamwira nduhingirwo nyumba ri akorwo thi kwa foidable tikabathi kuri aciari icio tacio karwimbo athiona na reke ngwire karwimbo tondu ndaigua nĩ agatinda mathiko rũciũ kũrĩa andũ arĩa mamuteithirie nĩ ngũka kũ kwanyu ũbangĩre
atumia marwarite dementia ubangira atumia igana rimwe tumahe mirengeti tumahe nyamu cicita gwatia pampers tumahe irio tumahe oria twahindi tukite kwa nyuri mwetene hindi ya covid tondu tindi ndaje kuheana kindu ndira muthukira ke tondu ndirahunjia ni undu twikite muno njuke heane atumia acio tumaririe uhoro wa murimu uyu twaririe ciana ciao no ranyita uhoro ucio riu nie ninukaga ndi murathime muno koguo ndirenda kugatia ndenda kugatiriri ungikondu ucio umanite na kuria wari niguo wakiguni muno niguo muoyo muno na niguo wikirathimo. Wow. Amen. Thank you so much Ambassador. Ni mathaa no magithira na mori na tondu tukiugire mwaka naguo ri no go tugukiuga magikinya hau. Otherwise, thank you so much. Thank you too. No gena ihinda riega na rucio ri ndigagitinda kuria Murang'a Karungi. Ni kuo tugakorwo na eye clinic ni birthday ya munene wakwa witagwo Kamau Andutu na riu egukinyia hau ri no akiona ruto gatinda kutugicokeria Ngai ngatho ni miaka iyo sawa Karungi munane rucio. Thank you so much. Thank you. Riu thaa ici tigarite ndagika ithano karibu ni ukumatema matwe mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Aya Fidelis Maganga aroka itigarite ndagika ithano nigetha oka twire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga nĩ gwetha njĩra ingĩ cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra iria irahotomithirio nĩ thirikari ya Amerika. Njohi njũragani gũcokereria matũra-inĩ ma Shaka kũrĩa na ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Rũrĩng'ũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na mĩhang'o ya ũrigiti gũthiĩ na mbere na kũhotoma thibitarĩ-inĩ ya Moi Teaching and Referral Hospital kũrĩa mwena wa Eldoret. Naigua kwanyu Njohi nĩ cokete rĩu rĩ Njohi nĩ cokete na naigua nacio ndawa na kũrĩa nĩ iratigire tũratigire kũheo ũteithio nĩ Amerika mani rĩu ano Ngai okire tondũ rĩrĩ mani thibitarĩ citũ itũ irĩ ciagĩte ndawa no tũraheagwo no tũrahe rĩu mũrambi kuga rĩu meni tũtiraheo gutire no rigiti umenye tuli moko-inĩ ma thirikari ũũ yaga gũtũha mũthaiga ithuĩ ine ithuĩ rĩ kwĩnyonga macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Haya rĩu rĩ mũhonokania nĩ oka na muhunja turie maru haha amuhoere nimuhoere rĩu mũhoyanĩri nĩwe mako mangĩkinya ihenya makuma hana ona twerwo atĩrĩ Ngai nĩ arageria mũndũ wothe nginya onawe ni all the time ithe kwaragĩria all the time so na wĩna hinya wa kũhoyanĩra tondũ ndihoyanagĩra twerwo kwasa twerwo tũtige kũhoya mahoya selfish mahoya ma mwĩyendo rĩu nĩ ũhoire ni tiga hoire rĩothe tũrutithania nayo wĩra kaĩ ũtarĩ hau tũtirutithanagia waruta na andũ a mũgithi no nĩ hoyagĩra mũturi mũndũ ũhoyagĩra gũkũ kaingĩ no mũturi tondũ nĩwe tũhoyagĩra na mũtiririkanaga kũmũhoera na Benjamin inukai haya nĩ mũgũkĩonana mũkĩhoyanĩre makaga muno nyonete mundu agithagumia Paulo ndiroreire kamande wakioia njirire riandu tukiria mara ukiona ite kuria umenyage omaya undindwaru nie Paulo wathaya ndire uru na mundu kiria nie nyendete na kuria guthagumia tautau nie Paulo wathaya ndire uru na mundu kiria nie nyendete na kuria guthagumia tautau
Mwathani ndireina ingyo ndimuore kirone muiranie ndigogaga mundu akaga gutaika ndagothe nemojaru gonyere agitaika duma na kware muthenya marigisi ngari ciakirie matawa ire maono gaya ire uruna mundu kiria nie nyendete na kuria gukagumia tauta ire maono gaya ire uruna mundu kiria nie nyendete na kuria gukagumia tauta. Inoro hwaine. Ministry ya ugima wa mwiri kuga ni gwetha njira ingi cia kurugamirira tabarira iria irahotomirio ni thirikari ya Amerika. Njohi njoragani gucokereria matũra-inĩ ma Chaka na Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mĩhang'o ya ũrigiti gũthiĩ na mbere na kũhotoma thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral Eldoret. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari ĩkinyĩrĩirie kuga tabarĩra ciayo cia ũgima wa mwĩrĩ itigũthingithio nĩ ikinya rĩa bũrũri wa Amerika rĩa kũrenga ũteithio wayo. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Deborah Barasa augĩte bũrũri wa Kenya no kũhota gwetha njĩra ingĩ cia kwĩrũgamĩrĩra na gũtwarithia na mbere tabarĩra ciayo. Augĩte a Kenya mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA na gũcoka kũrĩha mbeca cia ũrigiti kũhĩtũkĩra mũtaratara wa SHIF. Mbeca ici nĩ kũhota gũtungata tabarĩra nyingĩ cia ũrigiti. Tutaweza kupata watu wengi wakicontribute ndiposa system ikuwe sustainable. Na unaona hii wakati hata ukiangalia mambo ya USAID na kadhalika, hatuwezi angalia nyuma, lazima tujitegemee kama nchi. So we are moving forward. Mĩhang'o ya ũrigitani ĩthiĩte na mbere na kũhotoma thibitarĩ-inĩ ya Moi Teaching and Referral mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa ũingĩrire thikũ ya kerĩ. Arigitani aya maratetia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo makiuga nĩ ũng'athĩtie kaimana gũkinyanĩria marĩa maiguanĩire, na rĩu mũingĩ wa kaunti ĩyo ũrenda thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yaranĩrie na maobitha aya a ũrigiti na nĩgetha mahote gũkinyĩrio motungata. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Namba nene ya arwaru arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũcio gwetha ũrigitani nĩ maikarĩte oro ũguo matakwamũkĩra ũrigitani kumana na mũgomo ũcio, na magathiĩ na mbere gũkaĩra thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩguo kũnina mũgomo ũcio wa madaktari. So mimi naomba tu serikali isikize madaktari, wafike kwa mapema, washughulikia wadaktari juu sasa bila hao madaktari sisi wenyewe hatuwezi kujitibu. Hata kama mimi naweza fanya hii siwezi kujifanyia mimi mwenyewe. So chenye naomba tu serikali tafadhali msikize madaktari. Nao aikari a kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũgĩa na mĩario na atongoria a ciama cia gũtetera madagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũnina mũgomo ũcio na madagĩtarĩ mahote gũcoka wĩra-inĩ. Nĩ tũrehoya thirikari nĩ ĩingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩno ĩgũkũ Ribaro, tondũ of late nĩ tuonete nginya na services nĩ ikoretwo ci njũru mũno na gũgacoka gũgakinya atĩ rĩu nginya madagĩtarĩ nĩ magomete. Nĩ tũĩ thibitarĩ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩgĩteithia kumia North Rift ng'ima yothe ũthi nginya Rũndwa nginya kũndũ gũgwĩtwo Gĩthumo. Arwaru arĩa me hatĩka-inĩ marĩ hau gũkũ Ribaro rĩu nĩ magomete. Ũguo nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ thibitarĩ cia private cina goro mũnene. Ribaro liko chini ya ministry, sio iko mambo ya kaunti hapa, inatoka Nairobi. So Barasa atuambie na Harry Kimutai
na Mutoni watuambie kwa nini watu naumia hapa. Na wajakuja kuongea na union. Union ni watu flexible. Wakuja ongea na union. Wasikisane. Watu hawairudi kazi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Tukiuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu tuthie kaunti-inĩ ya Nyeri kuria matura ma Chaka na Ruring'u mamurikitwo ni utongoria wa kaunti iyo ta maganjo ma njohi cia macebebo iria ituite ahuthiri andu matari kiene. County Commissioner wa kaunti Leonard Mwiwawi no oheanite horo yo akiuga kaunti iyo riu ituikite gitumiro kia njohi ici njuragani na iria riu irekirwo micuba ya riri na iria mitikirie kiwatho. Theuri wa Mbogo ni aratariria. Thirikari yugite ikwerekeria hinya wayo wothe hari kuhurana na njohi njuragani iria yugite irathondekirwo matũra-inĩ ma Chaka na Ruring'u Nyeri. This place called Ruring'u is a place that is ever being mentioned. That's a place that we need really to look at carefully. And also, of late I've heard about Chaka. We also have some people there and scrupulous businessmen in that area also. So even as we go about licensing, let us also involve a lot of intelligence gathering. Let us do a lot of due diligence before we give somebody a license. Oni kuringana na County Commissioner wa Nyeri Leonard Mwiwawi, kiuga thirikari ndegwitikiria njohi njuragani kwendio thiini wa kaunti ya Nyeri. Teams on the ground, you will also involve them fully, so that at the end of the day, we don't blame it on any other person. We don't want somebody to run away saying I was not, or arguing I was not consulted, I was not involved. I want our officers commanding police stations in every area, they are very clear on what the committee. Akiri hindi ya kuruguria bodi ya kuheana license thiini wa kaunti ya Nyeri, Governor Mwalimu Mutahi Kahiga akiuga uhuthiri wa njohi ici utumite ciiko cia kwiita makiria kuri arume kuongerereka na gikiro kinene matura-ini ta Matetu, Kieni na icigo ingi. Anake aingi aitu manyua njohi makeyagira bata na gukagea no horo wa kwiita guku Tetu na gugakirangania ni areitire. Riu maundu mau mothe ni muturauga iyo ni hathara turaturona tukwenda kuria andu othe tunyitanire tuteithanie nigetha tuhote kunyihanyihia maciana. Oho akiuga matire na thina wa endia a njohi thiini wa kaunti ino, indi thina wao ni andu aria marathondeka njohi ici njuragani iria itumite kaunti ya Nyeri kuorotwo ni gutambia njohi njuragani iria uria wari Deputy President Rigathi Gachagua ehitite kuhurana nacio kaimana. Na tucokere oro ringi njohi iria yagiriire na iria yendagio irabu-ini uria yagiriire tugutire mundu wina bara nayo. Bara iria twinayo ni njohi ino irareherwo rungu, njohi iria tagereire itari thime tutoe ni yake ya guka gutumbura. Kahiga akiuga matho maya meru ma kuramata njohi marathondekirwo ni muingi na kwetukio thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri.